Nĩ monanio ma ũrugi, mĩkĩrĩre na mĩhumbĩre, nyĩmbo na ũthaka ũtiganĩte wa ndũire itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, marĩa maratabanirio yunivasĩtĩ-inĩ ya Mama Ngina mwena wa Gatũndũ ya mũhuro. Arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ makĩnyitanĩra kuonania ũndũire wao, gũkũ makiuga ũyũ nĩ mweke wa mwanya makĩria wa Kenya gwĩtĩkĩra ũndũire wao. Na rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrorete ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte, arutwo marahoya Kenya kũhũthĩra ũndũire kũmanyitithania no ti kũmagayũkania, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ athomi Josephine Kang'i na ndagĩtarĩ Miano wa Mbũgũ. Sisi tumepika ugali au wamepika samaki, tuwaletee ugali watuletee samaki. Tume create friendship na pia imetusaidia kufanya ku create unity ambayo itatusaidia during the election. Ona kinya kithaa twi mucii umwe twina mianya mikarire mwanya mwanya, kuringana na kuria bira turiyaa, mikirire twe nguo, into bira bitu entertaina kana bira tu enjoy ya ndwimbo. Andu guka hamwe na kuonania uria mekaga kwao ni kuonania ona ithuĩ tũtoĩ nĩ tũkũmamenya wega, nĩ tũkũmanyita. Nĩ monanio makoragwo makĩharĩrĩrio mwaka na muoroto wa kũrehe arutwo hamwe kwenjera ũndũire wao. We have also seen different cultures from other regions, and whatever we do is to embrace the culture of our fellow regions. Tunaitumia kama kuoneshana culture na kuendelea kuiembrace. That is where that as the Gen Zs bado tunaoneshana that we embrace the culture na bado tunaweza iendeleza as generation and generation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.